Nĩ tarĩki 18, nĩ tarĩki 18 mweri wa 10 mwaka wa 2024. Ngunyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura wa Nyũtũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, amu mũthenya wa ira nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩhagũrwo rita-inĩ rĩa mbere kwandĩkithia history bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ gwakorwo gũkĩamũrwo mũnini wa mũtongoria ũngĩ wa mwerũ wa bũrũri, nĩwe Kithure Kindiki. Woni waku we wĩ hau mũciĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩo andĩki aitũ a mohoro othe maikarĩte cemba itũũra-inĩ rĩa gwaku nĩgetha maigue uge waku. Nakuo gũkũ studio tũkeharĩrĩria na athathaũri a watho nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya watho na kĩhoto nĩ iratũmĩrirwo. Kũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ. Aya nĩ ngatho mũno makĩria wa Karura wa Nyũtũ. Na toguo watarĩria, nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria angĩkorwo rũgano rwa bũrũri ũyũ nĩ rũkandĩkwo mũthenya wa ira na wa ũmũthĩ igakorwo igĩkundio rangi mũtune na igakururĩrwo. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo 22488, 228 22488. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku o ũrĩa irathiĩ na mbere na kũingĩra studio-inĩ citũ, nĩ amu ĩno tabarĩra ĩtagwo Uge Waku. Uge ũcio nĩ waku we ũrĩ hau mũciĩ, twandĩkĩre na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũũthoma. Na wandĩki aitũ a mohoro marĩ hau haku nja. Na gwa thaa ici tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩgetha akorwo agĩtũnengereria uge wa aikari a Kiambu ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũhagũrwo kwa mũni kwa mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua na nginya kwamũrwo kwa mũnini wa president mwamũre Professor Kithure Kindiki. Gĩkunga, mwaro nĩ waku. Na ndiramenyithio tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi, no ti Charles Gĩkunga. Twambie kũrĩa Baranginyo kwa mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua. Kamau, ũgĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, aikari metĩka moete ndeto ĩno na njĩra ĩhana atĩa? Kamau, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ marauga atĩa kumana na ũmwe wao kana mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akĩinũkio mũciĩ? Ona tutambĩte kũmenya uge wa mũndũ gwĩtwo Kamau, tondũ nĩ tũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũraya, nĩ atĩ thutha ũyũ nĩ gũkoretwo na mawoni matiganĩte ona kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Andũ aingĩ nĩ mandĩkĩte woni wao, angĩ makĩonania marũrũ mao na angĩ makĩonania kũiganĩra kwao. Na nĩkĩo we mwĩroreri witũ onawe tũngĩenda tũmenye woni waku kũhĩtũkĩra namba citũ cia ethemethi kũrĩa Facebook itũ ya Inoro TV. Watwandĩkĩra woni waku nĩ tũgũkorwo tũkĩũthoma tũmenye mendekithia na meciria maku nĩ marĩkũ. No mbere ĩyo, Gĩtonga wa Mwambui wa Gĩtonga. Aya Kamau, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku rĩu njamba. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga kuma mwena ũcio wa studio. Na gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ aikari nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na kwamũrwo kwa minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kithure Kindiki kuoya gĩturwa kĩu na mawoni ngũrani. Na ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a arĩa twĩ nao haha, nĩ ahũri biacara, kũrĩ na atongoria a kĩndini, ũndũ ũmwe na aikari a kaũntĩ ĩno. Na ngwambĩrĩria na Thuo wa Mathenge no wa Ngũkũ, atwĩre wamũkĩrĩte ndeto cia gũkorwo atĩ Kithure Kindiki kuma kaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi nĩwe ũgũkorwo ũkĩoya gĩturwa kĩa Rigathĩ wa Gachagua na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere reke njuge, twambe tuge pole sana nĩ ũndũ wa family ya wa brother Rigathĩ Gachagua. Nĩ mũrata witũ, nĩ mwana witũ, no nĩ tũroria justice kũrĩ we thĩinĩ wa magoti. Tũcoke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraigua mbunge nĩ ĩrarĩrĩria Kithure Kindiki atuĩke deputy president. Ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region tũtigayanyũrũkĩte, Mount Kenya East, Mount Kenya West, tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtikwenda haro gatagatĩ-inĩ ka Mount Kenya. Na ũhoro wa kũcagũra deputy president ũkoragwo arĩ moko-inĩ ma president. Nĩwe ũcagũraga running mate wake, nĩwe ũcagũraga deputy president wake. Koguo angĩkorwo arathurire Kindiki rĩ, Nĩ wega ũguo athurĩte Kindiki, no nĩ tũramũririkania atĩrĩrĩ, arore mũno ũhoro wa security ya Rigathĩ wa Gachagua. Tũtikwenda kũigua kũrĩ mathĩna moka nĩ ũndũ wake, ta rĩu arĩ mũrwaru noguo ahana. Nĩ tũroria andũ othe, Gĩkũyũ gĩothe, kuma Ngong'u kinya Karĩbatura na arĩa me mũrĩmo, tũtikagĩe na chaos. Nĩ tũraiguaga chaos ĩrĩa kũgĩa na kũu Rift Valley na kũrĩa kũngĩ, no nĩ tũroria tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũtuĩke ũndũ ũmwe, na tũkorwo tũkĩaria twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũkiugaga nyũmba yene ndĩcuragio igoti. TND. Aya aya, ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Nancy Wanjikũ, ngoragwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ, ndutagĩra wĩra Gakere Road, ndutaga wĩra wa beauty. Nĩ supportete MP ũrĩa ũraririe etagwo Kimani Ichung'wa hĩndĩ ĩrĩa araugire thĩinĩ wa andũ acio othe thĩinĩ wa gũthurana kũu marathuranire, MP ya ODM maraheirwo 100,000, MP ya Macio nĩ maũndũ tũtoĩ kana nĩ mama. Woni waku wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathĩ Gachagua na kwamũrwo kwa Kithure Kindiki kuoya gĩturwa kĩu? Ĩ, rĩu niĩ nĩ ndĩrauga thĩinĩ wa mbeca icio ciothe maraheirwo Thank you, thank you, thank you. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ann Wanjũgũ. Tũrauga ũhoro wa kwamũrwo kwa Kithure Kindiki, tũkwenda kũhoya thayũ nĩ tondũ no ũmwe wa mũikari wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũgacoka tũkahoya the our president, His Excellency William Samoei Ruto, aririkane Rigathi wa Gachagua, amũhe security, na tũririkane ta bũrũri wa Kenya tũige thayũ, twarie maũndũ ma kũiga thayũ na tũiganĩre nĩ ũrĩa kũrathire, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrakinyire rĩa president kuona no arutithanie wĩra na mũndũ ũngĩ tiga Rigathi wa Gachagua. Ndĩrahoya ahũri othe a biacara a Nyeri County arĩa marĩ thĩinĩ wa wabici ciothe citũ cia bũrũri wa Kenya, mwĩtĩkĩre kũiga thayũ na tũmenye bũrũri wa Kenya president ena right ya gũthura mũndũ ũrĩa angĩenda kũrutithania wĩra nake. Tũkahoera famĩlĩ ya Rigathi wa Gachagua ĩgĩe na thayũ, arĩa mamũrigicĩirie ona arĩa aratungatĩte ta bũrũri mũgima thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya metĩkĩre kũgĩa na thayũ, na nĩ tũrahoya tũikare na thayũ na tũgĩcagũrana rĩngĩ tũkaroraga ũrĩa tũracagũrana, nĩ tondũ no ithuĩ tweĩkire ũyũ. Amen. Wanjũgũ, ha marĩtwa? Amarĩtwa njĩtagwo Ndithangwa wa Ngai, kana andũ aingĩ manjĩtaga Proper. Na niĩ hakwa ndĩ mũmaku mũno tondũ Senate ũrĩa yatuire cira ndĩnatua cira na kĩhoto, tondũ nĩ mambere ambire gũkorwo na ũmũndũ, mambe marore atĩ vice president nĩ mũrwaru na nĩgetha mambe mareke maume thibitarĩ. No tondũ tuona atĩ ta kũrĩ na agenda ĩrahingĩtwo, ithuĩ tũtiũĩ tũngĩarĩrĩria, no tuga famĩlĩ ya Gachagua ĩgĩe na thayũ, na makĩria ona tũkũria kinya thirikari ĩmũhe thayũ na ndĩkamwagagie kũrĩa guothe aruta wĩra witũ, nĩgetha tũhote kuona atĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara gũtungata. Koguo tuge atĩ aikari a Nyĩrĩ ithuĩ tũrĩ akenu, no tondũ president nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki wa maũndũ mothe marĩa mabatarania ma bũrũri ũyũ wa Kenya, ithuĩ tũtikũmũruta mahĩtia. Ũguo aronire nĩ kwagĩrĩire tũiganĩre. Nĩwaririkana ithuothe tũrĩ party ĩmwe ya Kenya, yothe ya bũrũri wa Kenya. Aya, reke twarie na ũyũ wĩ haha, marĩtwa? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Njũkũ kana Daniel wa Cira wa Maina, chairman wa Bemba Nyeri Town, Nyeri County. Ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mbunge makĩoya motion wa kũhagũra mũnini wa president, ambapo harĩ maũndũ maratũgia ndagĩka ĩno. Ndĩna mũrwaru thibitarĩ nĩ ũndũ tũraingĩrio mũtandao-inĩ ĩngĩ wa SHA na SHI, tũtiũĩ icio nĩ ndũĩ. Nĩ tũrarũgamagĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtingĩona na mũthenya wa ira koramu nĩ kuoneka, no koramu ya kwarĩrĩria maũndũ maya ma mũrimũ rĩ, ndĩngĩoneka. Niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ harĩ president agĩciria kũhagũra kana mũbango ũyũ abangĩte kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo deputy president, na tũkamũhoera mũno mũno agĩe na ũhonio wa naihenya. Ambunge mũconoke mũno rĩrĩa mũrahagũra mũndũ rĩrĩa ithuĩ twĩna thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo kandi ya gũthondekwo mũrimũ, na Ngai amũteithie na mũgĩe na ũgĩ. Aya, reke twarie na maitũ wĩ haha, marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Rose Wanjirũ, ndũhũragĩra biacara thĩinĩ wa Nyeri Town, na niĩ hakwa no njuge ũrĩa president arona kwagĩrĩire eke, na tondũ nĩ aronire kwagĩrĩire eherie Gachagua, ithuĩ kĩrĩa tũrahoya nĩ tũheo thayũ nĩgetha tũhote kũruta mawĩra kũrĩa tũrarutĩra mawĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrendete Rigathĩ na nĩ twaiguĩte tũiganĩrĩte nake, no tondũ deputy, no tondũ president nĩguo onete kwagĩrĩire, ũrĩa othe agwĩka tũkĩrĩ o thutha wake. No ithuĩ aikari ta aikari a Nyĩrĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ nĩ tũrendete Gachagua na nĩ tũrona nĩ aratũkinyũkithia, na ningĩ ketuge tu Ngai amũhe kũhona kwa naihenya. Nĩguo. Atũcokerere. Aya, harĩ na thauti ya kanitha haha, maumo amwe a arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, ũrĩa gũthiĩte, ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya kwamũrwo gwa Kindiki mwamĩamũkĩra atĩa, kuona thirikari ĩno mwamĩrehire na mahoya? Wa mbere no tuge ũtongoria nĩ wa mũndũ o wothe, na president ena kĩhoto gĩa kuga ũrĩa kũruta wĩra nake. Kĩrĩa ingĩenda kwamba gwĩka nĩ kuga Ngai ahonie Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na ihenya mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga, ũrĩa ũrathurirwo nĩ president, twĩtĩkie nĩ ũgĩ wa president, na nĩ aronire mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩire kũrutithania wĩra nake. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre ũguo ĩ, tũrore wĩra wake na Mheshimiwa Rigathĩ aiganĩre. Nĩma nĩ tũramwendete, tũngĩkiuga ũhoro wa ma, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũndũ wao, no ona kũu rĩ, no gwitũ, tondũ Kenya ĩno rĩ nĩ itũ na nĩ nene gũkĩra mũndũ o wothe. Kĩrĩa ingĩhoya nao andũ a siasa, matikae kũrũithia mbara na mĩario ĩrĩa makwaria. Thayũ no mũhaka ũigwo thĩinĩ wa Kenya. Naguo kanitha, tũmenye nĩ ithuĩ twahoire, na rĩu na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya wendi wa Ngai wĩkĩke. Aya, nĩ aingĩ ũkaha. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo Mbaũ, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ atĩ nĩ tũkũiganĩra na nĩ tũiganĩrĩte na kũthurwo oko kũhagũrwo kũu kwa deputy president na gũthurwo gwa Kindiki. Ĩndĩ kĩrĩa tũkwenda kwĩra ambunge aitũ, tondũ rĩu nĩ tuona nĩ maroneka, angĩkorwo nĩ marahota kuoneka gũthiĩ gũcirĩrĩra deputy president na makaumĩra na namba nene mena senate, tũkwenda mathiĩ matũcirĩre ũhoro wa Dan, mathiĩ matũcirĩre ũhoro wa NHIF, tondũ arwaru aitũ marĩ thibitarĩ na matirathondekwo. Angĩkorwo nĩ marahota kuoneka na maũndũ ta macio rĩ, nĩkĩ kĩgiragia rĩrĩ rĩngĩ? Rĩmwe tuonaga mbunge ĩrĩ na andũ 30, no rĩu tũrona ĩrĩ full house ĩgĩthiĩ kũhagũra Gachagua. Nĩ tũkwenda, twĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ Kenya. Biacara nĩ ciagũire, ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara, ũrĩmi ndũroka wega. Angĩkorwo no nĩ marahota kuoneka gũthiĩ gũtwarĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa deputy president rĩ, nĩ moneke kũrĩ mwananchi, tondũ mwananchi nĩwe wamathurire, mathiĩ matwakirisha na maũndũ marĩa magĩrĩire. Ithuĩ kana nĩ tũthurĩrwo ũũ kana ũũ, ona kana nĩ kĩheanwo Rift Valley kana kĩheanwo Coast, gĩtĩ kĩa vice president nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ hinya ũrĩa wothe ũkoragwo na president. Ĩĩ. Ah, thank you mũno. Ndĩritũ nĩ wacoka. Twĩre mawoni maku. Tũtirĩ tũraiganĩra na kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, tondũ Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ arona kĩhoto, na nĩ tũramenya Kindiki kũrehwo gwake haha rĩ, ĩno nĩ project ya Ruto, na Ruto arenda mũndũ arĩraga left, right, agetĩkanĩria nake. Ona Kindiki athiĩ e behave ta Rigathĩ atĩ niĩ ndikwenda twĩke ũũ rĩ, no kweherio kweherio, tondũ president nĩwe wĩna hinya gwa thaa ici. Na nĩ twacoka kuona ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya tũrahũthĩrwo tũrĩ ta ndaraca ya kũringagia mũndũ akona kĩrenda harĩa igũrũ, wacoka wakinya harĩa igũrũ ũkambia gũtũnyaria. Tũtirĩ na thĩna na ũguo, no Rigathĩ tũkũiganĩra ona kĩhoto na tonete kĩhoto tũtie koma. Nĩguo. Ĩĩ. Harĩa wa wĩ haha, ũrenda kuga atĩa ha marĩtwa? Nĩ ngũkũnyitĩra. Ha marĩtwa njĩtagwo Wanjohi wa Wanau. Niĩ mbere mbere no kwĩra ma MP nĩ mararutire wĩra wao na nĩ mararĩkirie, na nĩ twaigua wĩra wao, ona maseneti nĩ mararĩkirie wĩra wao, na itua rĩao rĩrĩa maratuĩte nĩ mararĩkirie kũrĩtua. Rĩu itua na ithuĩ ta Wanjikũ tũrĩ narĩo itua ritũ, na nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ twetereire o 2027, bango ũrĩa maratemanire naguo nĩguo tũigĩte, noguo tũkameka naguo. Nguga atĩrĩrĩ, niĩ ngũrĩkio na mĩario twerirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ tũkerira. Rĩu nĩ twĩrirĩte ithuĩ, mũgĩkũyũ wothe gũtirĩ ũterirĩte. Ngĩrĩkia ngũrĩkia na mĩario yario nĩ Jesu Kristo atĩ mũtemani na rũhiũ nake agatemwo o na rũhiũ. Ameni. Ah, chairman wa nduthi Rware Wards, kwerwo atĩa ndeto kana ndereti ĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira na kwamũrwo gwa Kithure Kindiki kũiyũkia gĩturwa kĩu, mũramĩamũkĩra atĩa mwĩ ta andũ a bodaboda a taũni ya Nyĩrĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Kĩmani, toguo wamũthikĩrĩria waigua nĩ niĩ chairman wa bodaboda. Ithuĩ ũhoro wa kũhiũkia ũndũ ũyũ wa kũhagũrwo kwa deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ tũĩ nĩwe twathurire hamwe na president. Na wa mbere twĩre president nĩ atũnyarara ithuĩ, wa mbere ta Agĩkũyũ na andũ ta a Nyĩrĩ na ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na andũ a Mount Kenya. Ona ithuĩ tũraugaga anengere gĩtĩ kĩu mũndũ ũngĩ, na kũngĩrahoteka ona angĩranengerie Recho, ndangĩratũnengeria ithuĩ. Ithuĩ tũtiragĩbataraga, angĩranengeria aneane kũu, tũtiragĩbataraga twĩ ta mũrĩma Kenya, tondũ wa mbere nĩ gũtũnyararithia. Ona mbara ici arageria kũhanda thĩinĩ wa Mount Kenya, wa mbere tuge tũtirĩciĩtĩkĩra, na Agĩkũyũ tũ united. No korwo mareteria tũrũe, ithuĩ tũtikũrũa na ngundi, tũtikũrũa na hiũ, gũtirĩ kĩndũ tũkũrũa nakĩo. Ithuĩ tũkũrũa na kura itũ mwaka wa 2027, tũkũrũa na kura itũ, na nĩ twĩhandĩte wega. Na tũmwĩre ithuĩ nginya rĩu tũtirarĩ na mũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya, no nĩ tũramenya nĩ tũrĩ na njamba ĩtagwo Honorable Geoffrey Rigathi Gachagua na nginyagia hau uguo nĩguo tũrauga na andũ a Nyĩrĩ ithuĩ twauge kwanja andũ a boda boda na maboga ithuĩ nĩguo twokire tene na akiuga thirikari ĩno nĩ itũ na nĩ ithuĩ tũkamũgũithia na tũmũrute gĩtĩ-inĩ. Na Thank you muno na Gĩtonga na Wakarura macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte kuma ũtukũ wa ira kwagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ta mũnini wa president na gũcoka kwamũrwo gwa Kithure Kindiki kũiyũkia gĩturwa kĩu. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao no kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio Gĩtonga na Wakarura. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ kwa mũnini wa president mũhagũre mũnini wa Rigathi wa Gachagua. Na kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na kuo tũigue ũrĩa aikari marauga ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua oro hamwe na kwamũrwo kwa mũnini wa president mwamũre Kithure Kindiki. Charles Gĩkunga wa Kariũki angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu taũni nyingĩ gũkirĩte ki, mũingĩ wĩhingĩrĩte kũrĩa mathiaga kwarĩria cia ũteti magĩtereta maũndũ marĩa maregariũrire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, makiuga matirĩ mona maũndũ ta macio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa kĩũteti. Na rĩu maitho mothe makĩrorete mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya bũrũri, marĩtwa marĩa megũkorwo magĩtengemanio nũ ũgũkorwo akĩoya ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, na makĩria ma mau makĩrora makinya marĩa mangĩ megũkinyũkio nĩ mũnini wa nĩ Rigathi wa Gachagua hamwe na mawakiri make megiĩ makĩwatho na kũhagũrwo gwake. Nĩ ũrakĩroreire na wakĩona maũndũ ũrĩa maragĩthire, woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Charles Warahuka na njuge nĩ tũramakire hwaĩ tondũ ũguo tiguo tũrecirĩtie, na kĩrĩa kĩratũmakirie mũno nĩ kwamba gũcirĩrĩra mũndũ e mũrwaru, na hĩndĩ ĩrĩa e mũrwaru nĩguo tũroya ithenya rĩa kũmũthengia gĩturwa-inĩ gĩake, na rĩũkorwo arĩa mararutire wĩra ũcio mbunge ya Senate nĩ ĩrambire gweterera mũthuri ũcio aime thibitarĩ e mwega kana e mũru, nĩ angĩraheirwo fair hearing nĩgetha nake oke eyarie na aige maũndũ ũrĩa matariĩ. Ona ũrĩa tũkũreherwo onake nĩ amenye onoka hatirĩ kaũndũ gake arĩhotaga kuga, na makĩria tũkamaka nĩ mbunge. Mbunge nĩyo kũrĩa gũthondekagĩrwo mawatho na yagĩrĩirwo gũkorwo independent. Ndigwĩciria twĩna mwĩhoko na rũhonge ruothe rwa thirikari tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na nĩ thirikari ĩreka ũguo rĩ, ndirona mwĩhoko mũnene ũtigarĩte ona magoti-inĩ maitũ, tondũ nĩ ũkuona ona rĩrĩa mũnene wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri athiĩte igoti-inĩ kũũria hihi kĩhoto gĩkĩrorwo kana Senate ya mbere ĩrũgamio, tũkona honge icio nĩ iraingĩrĩrwo nĩ ũteti wa mũthemba mũna, na ũteti ũcio ũngĩingĩraga gũtingĩgĩa na kĩhoto harĩ mũndũ wothe, na ũrĩa kũrekwo nĩ atĩ andũ arĩa othe magũtwarwo igoti-inĩ kana matwarwo kũrĩa kũngĩ, ndigwĩciria nĩ gũkũgĩa na kĩhoto o kĩa mũthemba wothe, no ũteti weheririo thĩinĩ wa magoti maitũ. Hatuna matumaini. Wamepiga mwenye tulikuwa tuna our hope where our hope was, and it is so frustrating. Yes. Kenya nĩ gĩkũmũteithia na gĩcokie mũtu ona tũtikwenda gĩtũcokio ona twagĩrĩire andũ aitũ matigare nakĩo makĩrege ange Gachagua no ararĩ our hope rĩu rĩ ũrĩa ũkũnewe kũnewa ekeki hatirĩ bata ona gĩcokio. Andũ acio mena hinya mũingĩ mũno twario energy ĩyo maigĩte kũ, na rĩu kumagia mahinda maya mũndũ wothe arĩ mũmbunge arĩ senator na mũndũ mũthingu mũthure nĩ tũgũbara tũrore kana hihi ũndũ ũcio marekire wa haraka kana nĩ mekwenda kũ implement policies iria menacio cia ũteithia wa Wanjikũ na ũhoro wa ungumia, okorwo he mũndũ ungumĩtio atwarwo igoti-inĩ agatuĩrwo haraka haraka, mũndũ wothe henetie andũ atwarwo igoti-inĩ ekwo haraka haraka. Energy ĩyo mararutire ya ũthengia Gachagua nĩyo tũrenda marute nayo ya kũrutĩra mũndũ wa Wanjikũ wĩra. Ngwĩciria ũngĩrora bũrũri kwĩna gatu ga kĩeha. Well, andũ nĩ makinyĩte makeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mwĩhoki Ngai, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩigua hingo ciothe nĩ kanitha-inĩ kũgoca na gũkumia, mũnini wa rais mũtumia wake nĩ pastor, nĩ mũndũ nĩ andũ makuruhanĩtio na ũhoro wĩgiĩ ũngai, angĩkorwo andũ erĩ a Ngai matiraiguana rĩ, ithuĩ hihi tũkeyũria atĩrĩrĩ tũgũkĩrora nako, angĩkorwo arĩa maratuonia arĩa mangĩtuonia njĩra o enyewe matiraiguana, ithuĩ enyewe ta bũrũri rĩ Ũgwĩciria bũrũri kĩeha kĩrĩa kĩho kĩnene nĩ kĩrĩkũ? Nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe tũkwĩrana atĩa angĩkorwo arĩa twĩhokeire bũrũri, arĩa twanengerire bũrũri ũyũ matongorie matiraiguana, niĩ nawe tũkwĩrana atĩa? Thank you mũno. Nĩ ũcio nĩguo woni wa amwe a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, makiuga gũkirĩte ki, kwĩna itu rĩa kĩeha rĩroneka rĩ mataũni-inĩ maingĩ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũguo marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maya gũcenjia kwa wega wa mũikari wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ kũhe aikari a Kiambu kanya ga gũkorwo onao makĩyaria na makĩheana uge wao thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku, ĩrĩa ĩgũkagĩra kuma mũthenya wa thaa itha, kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7. Gũkũ studio-inĩ citũ twĩna ageni kuma mawakiri, ateti oro hamwe na thathaũri a maũndũ macio ma kĩũteti, arĩa magũkorwo magĩtũteithia gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ciũria nyingĩ iria wĩnacio ciĩgiĩ mũbango mũgima wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua oro hamwe na kwamũrwo kwa mũnini wa president Mwamũre Kithure Kindiki, rĩtwa rĩrĩa rĩakorwo rĩgĩthomwo kũrĩa bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ speaker wa bunge ĩyo, Moses Wetangula. Tũingĩre ndereti-inĩ itũ na mwena ũyũ ndĩna mũgeni wa Wanjiru Ochieng, nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ambogeithie mwĩroreri kamũira ngũrĩtie kĩũria gĩcogothi. Tukanjogothe gĩtongo mũthĩ ti mũthenya wa ũcogothi. Mũrĩ mwega mwĩroreri, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera, njĩtagwo Wanjiru Ochieng, kana ũguo wegua ngĩtwa nanagua na rĩtwa Shi kũrĩa gĩcũgũ, na nĩ ndakeithia andũ mothe ma gwitũ maketheke mũno na meĩkĩre binya mũthenya ũmũthĩ, onawe gĩtonga wĩ ũmwe wao, tondũ nĩ gũkĩbana ũguo gũtariĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Okay, nĩ ũkũnjĩra twaikĩria ndireĩkĩra hinya nĩkĩ tũke harĩ mũthuri ti Kariũki wa Ngũnjiri, geithia mwĩroreri. Ĩĩ, njamba kũhana atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ, wa mbere nĩ gũkĩgeithia andũ aitũ o harĩa marĩ, na mũno mũno andũ a gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. Rĩngĩ gũkĩrĩ na aingĩ mareyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Nĩguo. No ndũme ngeithi cia mwanya kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Itaga, Nĩguo. mwena wa Ngĩnda. Tũgĩikare tũgĩcire maũndũ megiĩ bũrũri, na andũ aitũ magĩtige gũkĩgĩa na wasiwasi, tondũ rĩu bũrũri tũthiĩte gũthiĩ. Alright. Yes. Ndaigua ũyũ ũrĩ wa kaunti ya Murang'a na Wanjiru nĩ kaunti ya Kirinyaga. Hau noho tũkwanjia. Hĩndĩ ĩno mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua, mũbango mũgima wa ndereti yake ũrĩa athiaga na mbere, kũrĩ marĩtwa marĩa marathugundagwo, kwa mũhiano kũrĩa kaunti-inĩ yanyu ya Kirinyaga, governor wanyu Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ ũmwe wa arĩa hihi kũratuĩkanaga mena ũhoti na ũritũ wa gũkorwo makĩingĩra gĩturwa-inĩ kĩu. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ kwamũrwo kwa mũnini wa president Mwamũre Kithure Kindiki? Nĩ ma nĩ tũrarĩ na mĩario mĩingĩ mũno ya andũ arĩa mothe marendekagithia gũkorwo me rĩrĩa kũrakĩbanĩkire atĩ ũrĩa ũrarĩ ku mũhagũre, Rigathĩ Gachagua, nĩ arenũka, marĩtwa maingĩ nĩ mereumithirie, na ũmwe wao ararĩ gavana witũ Anne Mũmbi wa Igũrũ, ũrĩa twĩtaga Minji Minji, nake tũkĩmũnania. Na nĩ ma ona nĩ ndĩrarĩ ũmwe wa kuga nĩ eganĩte, tondũ wakĩrora ngĩrore akĩrĩte kwambĩrĩria kwandĩkwa thirikari-inĩ treasury e mwandĩtu mũnini, akambata na ngerwa agoka agatuĩka nginya council ya Mheshimiwa Kibaki, ya economic council ya advisor, agatuĩka waziri na ageka maũndũ manene, including Huduma Center ĩrĩa tũtũraga twĩganagĩra ithuothe tũrĩ a Kenya. Tukona maũndũ mau maingĩ na mukira wa ũguo agakorwo nĩ mũndũ mũthure nĩ kaunti ya Kirinyaga maita merĩ, na angĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa Kirinyaga tũgĩtuĩkaga tũtĩ andũ ahũthũ, koguo mũndũ ũthurĩtwo nĩ Kirinyaga maita merĩ nĩ mũndũ ũkinyĩtie kiwango gĩa gũkorwo akĩarĩrĩrwo kiwango kĩu kĩa siasa. No rĩu nĩ tũragĩkĩigua rĩtwa rĩngĩ nĩrĩo Mheshimiwa Kindiki nĩwe ũrakĩendereirwo nĩ mũnene wa bũrũri, na tũgĩkiuge atĩa, tondũ tũtina gĩkĩũrio mawoni maitũ ĩni. Alright. Nĩguo tũkĩrĩ. Njĩkĩra rĩwe Kariũki, ona kũrĩa kaunti-inĩ yanyu ya Murang'a, tuonete ona mbunge magĩcemanĩtie na gavana wanyu na gũtuĩka makiugire kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩa kĩamatwarĩte kũu. No woni waku hihi nĩ ũrĩkũ kwamũrwo gwa Kithure Kindiki ta mũnini wa president? Wa mbere, Professor Kithure Kindiki nĩ mũtongoria mũkinyanĩru, na ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra nake arĩ wakiri witũ thĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza, na ngũririkana nginya gĩthurano kĩu tũrarĩkirie gĩa 2022, Professor Kindiki nĩ ahetwo majority support nĩ ambunge a hĩndĩ ĩyo kuoya gĩtĩ kĩa deputy president, na no kũrĩa president acagũrire gũcagũra Rigathi wa Gachagua agĩtiga Professor Kithure Kindiki. No ũngĩrora performance ya Professor Kindiki e minister wa interior, ũrore mĩaka ĩyo 2 na arĩ ũmwe wa maminista arĩa maracokire wĩra, nĩ ũkuona atĩ number one, Professor Kindiki nĩ aramenya ekĩrwo thĩinĩ wa obici nĩ wĩra ũrĩkũ abataire gũkorwo akĩruta. Na Kindiki ndaragia mũno. Kindiki aragia maũndũ manini, akaruta wĩra mũno. No wa bata nĩ atĩa? Wa bata nĩ rĩrĩ, tondũ rĩu twĩ haha na thirikari nĩ ya gĩcenjio gĩtĩ kĩa deputy president, tũbataire gũkorwo tũkĩũria ciũria cia rĩrĩ: Professor Kithure Kindiki eta mũtongoria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ ofici ya deputy president ĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa executive order ĩrĩa twambirie nayo President William Ruto? He wĩra wĩtagwo wa gũchair IBEC, he wĩra ũngĩ wa coordinate development partners, he wĩra wa gũcokia reforms cia Rivers Commission, na mawĩra marĩa mangĩ mothe egũkorwo akĩheo nĩ president. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ, mũrata witũ rĩ, na ngĩthiĩ na mbere na kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, obici ya deputy president nĩ obici ĩkoragwo ĩ subservient kũrĩ obici ya president. Na wanaingĩra hau, ũndũ wa mbere ũbataire kũmenya, you are strictly loyal to the appointing authority. Wĩra ũrĩa ũheagwo no mũhaka ũbatare ũkorwo ũrĩkĩtie wĩra ũcio ũngĩgakinya nĩ gũthiĩ kũ engage thĩinĩ wa siasa. Na ngwĩciria nĩ tuonete Professor Kindiki one minister wa interior, wĩra wake nĩ aũĩ, na tũtionete agĩthiĩ gwĩka siasa. We nĩoĩ nĩkĩ abataire gwĩka, and so I believe President William Ruto nĩ amake decision ĩrĩa most of us tũra expectaga nĩwe gũkorwo akĩmake. Tũrĩ o hau, harĩ handũ wĩtĩkire ngũcokia thutha o hanini. Watwĩra hĩndĩ ĩrĩa gũgĩethwo mũtirithia wa mũnini wa president, mũndũ wetirwo Kithure Kindiki nĩwe wendagwo mũno nĩ ambunge. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire president age kũmwamũra hĩndĩ ĩyo? Nĩkĩ kĩu arĩ atarĩ nakĩo rĩu aragĩire? Ngwĩciria hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ, twarũaga na thirikari ĩikarĩire gĩtĩ, na twarũaga na andũ mehotorete gũtũrangĩrĩria thĩ hĩndĩ ĩyo ta Kenya Kwanza. Na kũringana na circumstances iria ciarĩ ho, Rigathi wa Gachagua arĩ mũndũ woĩ president wa hĩndĩ ĩyo wega na mũndũ ũrutithanĩtie wĩra nake, the only person as of that time ũngĩahotire kũndiru na President Uhuru Kenyatta arĩ Rigathi wa Gachagua. No nĩ akĩheirwo gĩtĩ kĩa deputy president na Kindiki agĩkĩigwo nja. But Rigathi wa Gachagua, na nĩho ngwenda andũ aitũ mamenye arĩa maratũthikĩrĩria, tondũ nĩ ndona andũ kuma Nyĩrĩ makĩaria, we respect their opinions meta mũingĩ wa Kenya, no nĩ mabataire mamenye ũndũ ũmwe: mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, no tuge in other words, nĩwe weheria Thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa deputy president, tondũ ti rita rĩmwe kana maita merĩ kana matatũ ageretie kwĩrwo, akerwo tafadhali, one, rhetoric ĩno ũrarehe ya gũcoka ningĩ wĩ deputy president, wenda ku isolate andũ a Mount Kenya maikarage me sectarian divide, tigana nayo. Number two, he maũndũ ũroka ũkaria mũingĩ-inĩ makarehe confusion thĩinĩ wa thirikari. Number three, tiga gũtinda ũkĩrũa na MPs, nwanyita, tondũ ambunge nĩo marepresentaga mũingĩ kũrĩa macinani. Rĩu rĩ, amongst other things, gwakinya handũ nginya Rigathi wa Gachagua nĩ egũthiĩ mbere ya kamera na mbere ya andũ akauga atĩ nĩ arona nĩ tũbangĩirwo, and you are the deputy president. In short, nĩ ta arageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, president he kaũndũ atũbangĩire. You know that is ĩyo nĩ kũ attract, nĩ kũgucĩrĩria mbara. And of course thĩinĩ wake na thĩinĩ wake nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ambĩrĩria mbara na president, of course gũtirĩ handũ angĩathire acinde mbara ĩyo. So gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president rĩ, andũ a Nyĩrĩ, tondũ nĩ ndona makĩaria harĩa, mũndũ ũrĩa mwaheirwo e deputy president, oe gĩtĩ kĩa deputy president, ndanahota gũtuga gĩtĩ kĩu, ndanahota ku behave ta mũndũ wĩ gĩtĩ kĩa deputy president, na ndanahota kũmenya atĩ acagũrwo e deputy president ti deputy president wa Agĩkũyũ, deputy president wa bũrũri wa Kenya. Koguo andũ aitũ handũ harĩa hothe marĩ, nĩ mũkuona tũgĩthiĩ na mbere tofauti nene gatagatĩ wa judgment ya Professor Kindiki na ya Rigathi wa Gachagua harĩ ũrĩa mũndũ e deputy president abataire gũkorwo akĩbehave. Na ngwĩciria in the next 3 4 5 months, 6 months, tũgĩkinyanĩria nĩ mũgũ appreciate atĩ gĩtĩ kĩu kĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩnene. Ũrĩa ũraikarĩire ndanahota gũkĩ-utilize. Na ũmũthĩ, my friend, ũngĩheo gĩtĩ ta kĩu onawe, maugaga na gĩthũngũ, to whom much is given, much is also expected. Onawe ũngĩheo gĩtĩ kĩu, no mũhaka ũbehave na ũikare ta mũndũ ũrabefit tugaga gũtuĩka presidential. Unfortunately, mũthee witũ, mũrata witũ Rigathi wa Gachagua nda transitionire kuma MP wa Mathĩra to be a presidential material. Ĩ mũndũ tũngiuga, tondũ wĩ deputy president, menya you are a heartbeat away from the presidency. Kaũndũ kangĩhanĩka kũrĩ president, automatically nĩ ũngĩ assume wĩ ta president wa bũrũri wa Kenya. Ngĩrĩkia harĩ point ĩyo rĩ, nĩguo ngũcokerie rĩ, Professor Kithure Kindiki, na nyambĩrĩrie na kũmũhe pongezi. Niĩ nĩ ndutithanĩtie wĩra nake thĩinĩ wa coalition ya Kenya Kwanza, ngĩtongoria National Youth Campaign ya Kenya Kwanza. Na niĩ ũrĩa ndĩmũĩ, ndaragia mũno na ndarĩ maũndũ maingĩ. He is a very calm and collected gentleman, no gwakinya nĩ kũruta wĩra na mũndũ keen na wĩra ũrĩa abataire gũkorwo akĩruta nĩ Professor Kithure Kindiki. Koguo ũmũthĩ kũrĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ na bũrũri wa Gema, I think we have won, atĩ nĩ twakorwo na mũndũ ũkũhota ku execute responsibilities cia gĩtĩ kĩa deputy president umĩte mwena wa kĩrĩma. Andũ arĩa maratwĩrorera kuma icigo cia Embu, Meru, nĩ marecokagia mũno, makauga wathani ũyũ kaũgũtũra ũheagwo Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a, Kiambu, na Nyĩrĩ. Rĩu rita rĩrĩ rĩrarĩ ihinda rĩa ona ithuĩ andũ a kuma Central Kenya kuga ona our brothers and sisters kuma mwena wa Mount Kenya East onao mena bata na hinya wa gũtuĩka atongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Alright, nigetha tuikie mwaro, ngũkũhe tu o ndagĩka 2 nĩ amu mbũthĩ ĩyo yahota kũra. Harĩ kaũndũ Kariũki auga atĩ hĩndĩ ĩyo mũnini wa president mũhagũre akĩamũrwo ta mũtirithia, nĩ kuona monire rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa kĩũteti karĩ o ũkĩhũthĩka akĩhũthĩkaga ĩ. Ahorohie maũndũ macio na aringe ũrĩa wabatiĩ kũringwo kana arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao no maingĩra harĩa mabatiĩ, acoke oke agĩikio nja. Kenya mbiririe na kuga ati niyo ndi mundu wa Kenya Kwanza. Koguo ndiarĩ bo. Ndeto icio ndiciguaga gũkũ barabara andũ ũrĩa kũrĩa maraciguĩra. Ũrĩa tũraiguaga, Rigathi akiuga atĩ ona nĩ kwarĩ na mĩario ya shares, tũtiarĩ kuthuĩ, reka tũraiguaga magĩtwĩra. No njuge atĩrĩrĩ, Rigathi o ũguo, mũrata wakwa auga nĩ mũigua wa kwĩtheca nĩguo ũrabibinywa mabira rĩu. Njĩtĩkanirie na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario atĩ gũtiarĩ na bata ona bingo ĩyo ngarigwo ona akĩrwo aingĩre bau nĩgetha arũe na mũnene wa bũrũri wa bingo ĩyo Uhuru Muigai Kenyatta. Ĩ nĩ Uhuru karĩ thũ nginya kwĩ rũrĩrĩ nĩ karĩ thũ nĩgetha atĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrapointwo njamba ya gũthiĩ kũbũrana na Uhuru bau nĩbo angĩambire kwĩta mũcemanio. Koguo ke tuge atĩrĩrĩ, ona tũ nyũmba ya Gĩkũyũ na tũ nyũmba ya Gema na tũ nyũmba ya Mũmbi, tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona tondũ e witũ ĩ ndaratũroraga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gũtiarĩ na bata wa kũrũa na Uhuru ona gĩkorwo Uhuru nĩ augĩte atĩ we kĩendekithie kĩake kĩa mũnene wa bũrũri nĩ ericũkwo ũrĩa augĩte na nĩ eciria tũ support mũndũ ũngĩ. Arĩ na right ya kuga ũguo tondũ nĩ mũkenya na kura yake yarĩ o ĩmwe na gũtĩ kura ya mũndũ ũngĩ agarũrire akĩbe mũndũ ũngĩ. Kwoguo ona thutha wa kũbewa kĩrĩa bũrũri, mũthenya wa inauguration gĩtonga, Rigathi arũgamire inauguration dais akĩruma Uhuru ekarĩte thutha wake. Thutha wogu tukiona maundu ma magigi nginya kuthi nginya kwa mwana wa mundu gutuma thigari na tukiona nginya mohoroni na ni kwagwetanithagio ati niwe wi gatagati wa ũhoro ũcio. Koguo ke njuge ona baria nditararĩ na uge tondu nĩ ndĩkĩrĩ mwena wa Kenya Kwanza na ndirarĩ mwena wa Gen Z, ona ningiuga thirikari ĩno ĩna thĩna ĩyothe nĩ tũmĩrore ĩyothe. No kwathi ũguo kwathi, andũ maitũ maugaga atĩrĩrĩ, gĩtonga ũrĩa wagũra mami nĩwe watuĩka baba, ona angĩkora ndĩna nderu. Rĩu barĩa tũrĩ, Kindiki nĩ agwetwa, nĩ tũthi tũkĩthiaga. Alright. No, Nĩ ngatho. no, Njoki, rĩu rĩ, he handũ wauga Ndienda gũikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ no nĩ ngũcoka nĩgetha ndĩmũhe ngũhe kahinda ga gũcokia na nĩ njũĩ no ndĩoka ndĩmũrie Akenya nao marauga ehera nĩrĩo maũndũ maitũ magĩra, ehera nĩrĩo magoti makũgwa kana nĩrĩo thogora wa mũtũrĩre ũkũgwa. Kahinda kau nĩ ngũmũhe twambe tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ wa Karura wa Nyũtũ nĩgetha nake makorwo makĩgeria gũtũcokeria imwe cia ciũria cia kĩwatho na makĩria oro hamwe na cia kĩũteti iria irakiumana na kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua na kwamũrwo kwa mũnini wa president Mwamũre Kithure Kindiki. Wa Karura, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩ mwacira wega mwena ũcio na twarĩkia na kwĩrwo atĩ ũrĩa wahikia baba kana ũrĩa wahikia mami nĩwe ũtuĩkaga baba. Ĩndĩ ndakora ngĩrora ndũmĩrĩri iria ndĩrakorwo ngĩtũmĩrwo mwena-inĩ wakwa, a Kenya na mũno makĩria arĩa maumĩte kũrĩa mwena wa kĩrĩma aingĩ mationanĩtie kũiganĩra kwao. He mũndũ ũrauga baba Jao ithuĩ Wanjikũ tũtinaiganĩra nĩ kũrutwo kwa Gachagua. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Susan akĩnjĩra atĩ Wakarura ũyũ bũrũri ũratwarwo ta ciamĩra, your best friend nĩwe thũ yaku ya rũciũ. Na no tũgũkĩiguĩte woni wa andũ matiganĩte kũrĩa mwena wa Kiambu na andũ matiganĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũguo nĩ kuga kwĩna itu rĩa kĩeha mũno makĩria thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Twehere hau ũmũthĩ twĩna athathaũri a watho, twĩna ateti gũkũ studio nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi watho nĩ ũrahũthĩkire ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngwambĩrĩrie nawe Steve, wakiri Steve. Yes. Impeachment ĩno ya deputy president nĩ ĩrahanyũkirio mũno, hihi ũguo nĩguo kĩwatho ũbatiĩ gũkorwo? Thengiũ mũno na maybe ona mũthenya njĩte ngeithie mwĩroreri harĩa hothe akĩrĩ na Kenya othe na arĩa marakĩigua rũthiomi rũrũ. Nĩ ndĩramenya kĩeha nĩ kĩingĩ ngoro na ndume ĩkoneka ta ĩtumanĩte makĩria, no kwĩragwo ĩtumanaga gũgĩkĩa na mwathani arĩ o mbere na kĩhoto nĩ gĩkũrũgama. Na ngĩcokia kĩũria gĩaku, ingĩenda kuga hena kaũndũ kamwe ndĩranoticire na mbunge itũ na nĩko tũrauga mena ũhinga mũingĩ mũno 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 mũno. Ndĩrauga ũguo tondũ special meeting ĩrĩa ĩ happen ũmũthĩ parliament, notice yayo ĩraumire before senate ĩheanĩte maumĩrĩra mayo. Ũndũ wa kerĩ, immediately deputy president araimpeachirwo, by midnight gazette notice nĩ yaumĩte kuma senate. Ĩrakuonithia ihenya rĩrĩa rĩho, mĩtũkĩ ĩrĩa ĩho ya kũdeal na ũhoro ũyũ, na ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ihenya rĩha rĩa kũmũ replace? Na ndĩraiguaga ambunge angĩ makĩgeria kũmake argument ya kuga kwĩna constitutional timelines na kwĩna limitations ya ihinda rĩa gũkorwo ũkĩdiscuss ũhoro ũyũ, na maka make even example reference ya Supreme Court guidelines ya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna presidential petition after gĩthurano gĩa president na deputy gĩake gĩa gĩkuũ. Ũndũ ũrĩa matarera andũ nĩ atĩ ihenya rĩrĩa rĩkoragwo ho thĩinĩ wa Supreme Court after gĩthurano nĩ rĩa gũ ensure gũtirĩ na vacuum na nĩ rĩa kũiga mũndũ akorwo gĩtĩ-inĩ kĩu, but ambunge aitũ maronanire mena ihenya rĩa kũ-ensure nĩ ma create vacuum ĩyo nĩgetha makĩ-replace na mũndũ ũrĩa marenda na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmũthikĩrĩria ũrĩa marakĩenda. Senate ĩrarĩ na chance ya ku-extend hearing nginya rũciũ tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũguo, no marona ũguo gũtiagĩrĩire, marenda kũ-discuss mũndũ ũcio ũtarĩ ho. Na tũramĩkaga a comparison na igoti because hĩndĩ ĩrĩa chamber ya Senate ĩrekaga trial ĩno, ĩraactaga in a quasi judicial manner, ta tribunal ya gĩthikĩrĩria cira ũrĩa igoti rĩthikagĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ igoti-inĩ wĩna cira, ũkorwo nĩ warwara, the first thing, igoti rĩtingĩ proceed na hearing ĩyo. No tondũ right of fair trial na fair hearing ĩra dictate mũndũ aheo kanya ethitũre, na ĩkorwo cira nĩ ũgũthiĩ na mbere ũtarĩ ho, then no hakorwo hena substantive reason ya kũ-ensure ya gũkorwo ĩkĩmaanisha ya kuonania kĩratũma wendere ũcio ũtarĩ ho, ũrĩa wathitangwo atarĩ ho. Na makiri ake nĩ marahoete ihinda mongererwo one more day, 2 more days, na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie modifications cia timelines na cia mĩtaratara ya kũ-impeach deputy president. Nĩkĩo nginya kipengee kĩu kĩa watho kiugĩte atĩ mĩtaratara ya kũmũ-impeach no iheo various expansions, maugaga mutatis mutandis, atĩ ĩra apply no wina various amendments and various corrections iria cirakĩmatch situation ya kũ-impeach deputy president. So ingĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩronire twĩna andũ na ĩgagĩ confirm kweri nĩtwakĩma impeachire mweri 25 June. Ambunge aitũ matienda gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ, matienda gũbuata gatiba, matienda gũbuata mĩtaratara ya gĩgatiba, matirenda kũheana kanya tondũ right to fair hearing nĩ right ya gatiba, atĩ ũgĩthitangwo ũheo kanya ũke wĩthitũre. Atĩ ti kũrega ndarega gũka, njũkire igoti-inĩ kana tribunal-inĩ rũcinĩ, no yakinya mathaa ma mathaa mangĩ nĩ ndaigua ta itaraigua wega mwĩrĩ, ndathiĩ thibitarĩ, wakiri wakwa nĩ akũ inform ndĩ thibitarĩ, but wa choose go proceed in my absence. Definitely ĩgakuonithia ũcio nĩ ũndũ warĩ predetermined, acio nĩ andũ me puppets. Na I can tell you, kĩhoto nĩ gĩkũrũgama na nĩ ndĩ very sure ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo kĩwatho nĩ kũhinga, tondũ impeachment ĩyo ona ĩkorwo nĩ ĩrekĩkire, ndĩrabuataga mĩtaratara ya kĩwatho na ya gatiba ũrĩa ĩsetetwo out, especially kaũndũ karĩa gekĩkirwo National Assembly ka public participation. Kĩũria kana public participation yarĩ nĩ yamitaga the qualitative and the quantitative test, atĩ ĩkorwo nĩ ĩrahota kuoya woni wa mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũkaw incorporate thĩinĩ wa matua mao, tũtiawonire. Secondly, kamũira na ngũrekereirie, ngeyũria yani Ruto aronire Kindiki nĩwe wagĩrĩire. Kindiki o ũrĩa ũragire ciana citũ, Kindiki ũrĩa ũrarĩ minister wa interior, andũ makĩũragwo Nairobi, indo cia andũ nginya Agĩkũyũ acio cigĩthũkangio, e in charge wa borithi, akahe thigari authority ciũrage andũ, ũcio nĩwe aronire agĩrĩire makĩria gũkorwo akĩ replace Gachagua Rigathi. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, wakiri, nĩgetha njoke thi kwĩ Njeri. Thirikari itũ ndĩnakorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ kũringana na mawoni marĩa makorwo makĩrutwo haha nĩ amemerekia aitũ, na ndĩnabuata watho. Tũgũcoka tũrore kũu tũ ta bũrũri witũ wa Kenya. Ndĩra expect kwĩna petitions, tondũ nĩ ngwarĩtie na some of the lawyers arĩa marakĩdeal na mateo na makauga nĩmo maragĩ proceed igoti-inĩ. Tũra expect igoti rĩkoragwo rĩkĩrũgama na kĩhoto na ma, tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngĩkĩrorera mũndũ watho ũkiunwo, tondũ wa mwega wa mũndũ ũciragwo ta wa mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakira ũguo, wereka mũndũ ahinyĩrĩrio kĩhoto gĩake, ũmenye onawe gĩaku no gĩkahinyĩrĩrio. Na I think Okiya Omtatah, senator wa Busia, nĩ araririkanirie Akenya ira akĩmera to magokorwo na wendo mũnene mũno wa Gachagua, no ndũngĩgĩikara thĩ wĩrorere mũndũ akĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ mũtegũbuata mĩtaratara ya kĩwatho. Koguo nĩ tũra expect ũmũthĩ gũtanatuka igoti nĩ gũkorwo rĩ pronounce na rĩkaheana directions cia ũhoro ũcio, kana nĩ ũkwenderea kana ndũkwenderea. Ona ũkarigwo bunge ina 14 days, president na 14 days ya kũnominate mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩ replace. Bunge ina 60 days. Ndĩraigua makiuga mena ihenya, marenda kũ discuss ũhoro ũcio ũmũthĩ, maũrĩkie ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, nĩgetha Sunday magakorwo na mũndũ ũngĩ ũkũ replace Deputy Gachagua, president, Deputy President Gachagua. Koguo I think ũhinga ũcio nĩguo tũranindi gũkorwo tũkĩweheria bunge. Na kweheria bunge itũ nĩ ma impeachirwo nĩ Akenya, tondũ matirathikĩrĩria Kenya, o marathikĩrĩria mũndũ ũngĩ ũtarĩ ũrĩa wamacagũrire. Thank you, Jerry. We wĩ mũtongoria wa yuthi. Rĩera rĩa kĩũteti nĩ rĩgũcenjia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩu, tondũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkia kũhagũrwo kana nĩ arahagũrirwo? Nyambe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga, na toguo uga ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Peter Munya. Na njuge niĩ ndĩ ta mũyuthi, rĩera rĩrĩ rĩa siasa nĩ rĩoka na lessons nyingĩ mũno. He maũndũ maingĩ mũno tweruta niĩ ta mũyuthi, na ithuĩ ta yuthi twathikĩrĩria na twarora ũrĩa our seniors mareka rĩ, nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ mũno, tondũ angĩkorwo nĩ tũgũikara thĩ twĩtĩkĩrie arĩa me mbere itũ magarare watho tondũ tu wa political interest, magarare watho nĩ ũndũ wa nda ciao, magarare watho matagũkorwo makĩrora maũndũ ma Wanjikũ, njũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ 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 no mwagarare watho nĩ ũndũ wa siasa rĩ, magaga kwagarara watho nĩkĩ maũndũ-inĩ ma Wanjikũ? Rĩrĩa tũroria ũhoro wa nda rĩ, naigua handũ harĩa tũgĩthikĩrĩria mohoro ma Nyĩrĩ, andũ makiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo speed ĩyo ĩhũthĩkaga gwĩka maũndũ ma siasa noyo mangĩhũthĩra kũrũgama na maũndũ ma Wanjikũ, marore macani ma andũ, marore kobi ya andũ kũrĩa mwena wa kĩrĩma na kũrĩa kũngĩ andũ marahanda, marore gĩthomo, marore ũgima wa mwĩrĩ. Can the same speed be used maũndũ-inĩ marĩa mara concern Wanjikũ? No bũrũri ũyũ twaũtuire bũrũri wa ateti, tũgĩtua atĩ as long as mũteti ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ nĩ mũkenu rĩ, Wanjikũ maũndũ make no tũteanĩrie. Na nĩndaigua mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, mũrata witũ wa kuma kĩama kĩa UDA Kenya Kwanza agĩtwĩra atĩ Kindiki nĩwe wendagwo initially, no nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ ho. Koguo muoire mwana wa Nyĩrĩ, mwamũhũthĩra mũkĩmenyaga biũ biũ tiwe mwendaga. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩ mwega rĩ, niĩ ndarĩ mwena wa Azimio, na rĩrĩa Gachagua mũmũrirwo, nĩ twaiguire ndeto ĩyo ya andũ kuga atĩ andũ ambunge mendaga Kindiki, matiendaga Gachagua. No kĩũria kĩrĩa andũ a Kenya mareyũria atĩrĩrĩ, bata wa mũndũ wathira agũkĩria rũĩ, mwakĩra rũĩ mwakinya mwena ũrĩa, nĩrĩo wamenya mũndũ ũcio nĩ arumanaga, nĩ aragia ũru. Ũkĩmũhe gĩtĩ kĩu, rĩrĩa mwarũgamaga nake ndwamenyaga maũndũ macio mothe. Ningĩ onokorwo mũndũ ũcio nĩ akinya mĩtugo yake wona nĩ ĩkĩrire mũno rĩ, ũrĩ wamwĩta disciplinary, ũrĩ waheana ambunge marĩ maheana censure motion, mũrĩ mwarĩrĩria maũndũ ma mũndũ ũcio, PG cianyu cia kĩama, nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩroete, makinya marĩkũ kwarĩria mũndũ ũyũ, nĩ atĩa mũngĩrageretie mũtanarehe maũndũ maya mbunge? Tondũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ mũthenya ũyũ, mweri ũyũ wa October, nĩ ũgũthi down into history thirikari-inĩ ya Kenya na mĩtũrĩre-inĩ itũ ya Kenya yothe. Nĩ tũrĩririkanaga mwaka fulani mũndũ nĩ ahagũrirwo, motion ĩrĩa yarehirwo nĩyo yarĩ ĩno, charges iria ciarehetwo ciarĩ ici, na Wanjikũ wa Kenya uge wake warĩ ũũ. Koguo ithuĩ ta yuthi, ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ in future, rĩu thaa ici niĩ ona ũmũthĩ ũngĩnjĩtĩra gĩtĩ kĩa deputy president, niĩ ndingĩũka wa Karura. Reke thi Nyandarua gwitũ ngarĩme, kana nyinge Nairobi ngarute mawĩra marĩa mangĩ, tondũ angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ tũgũcagũrwo nawe na kĩroko nĩ ũgũkĩra ũbange andũ na ũnjikie nja rĩ. Koguo nĩ ngũhope in the amendments iria cigwĩkwo in the near future, gĩtĩ kĩa deputy president na oho gĩtĩ kĩa deputy governor, tondũ matuagĩrwo kamwe, deputy na deputy erĩ rĩ, they are under the masses of arĩa macagũrirwo nao. Koguo I hope wakiri nĩ agũtwĩra in future what is the future of this seat ya deputy governor na deputy president, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ deputy president no ahagũrwo na ihenya gũkĩra MCA. Ona ciama iria cikoragwo kũrĩa macinani itatĩ-inĩ rĩ, chairman atakĩhagũragwo na ihenya ũguo. Koguo deputy president, gĩtĩ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na some sort of seriousness when it comes to the impeachment. Tũtirĩ na ihenya, gũtirĩ, there was no emergency. It was not a priority. Yes, maybe it was a concern, unity ya Kenya, but was it a priority? Was the speed necessary atĩ gazettement nĩ ĩrauma thaa 5 na ndagĩka 40 something cia ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa ma Kenya moka, rĩrĩa Kenya marakua, rĩrĩa kwĩna nginya maũndũ ma andũ gũkuo nĩ maĩ, tũtionaga ihenya ta rĩu? Korwo speed ĩrĩa ĩna ateti thaa ici ngari na ing'ora gũkũ barabara-inĩ nĩyo ĩkoragwo na ateti acio, rĩrĩa Wanjikũ wa Nyandarua kana wa Kiambu kana wa Kĩrĩnyaga ena ng'aragu, arabatara arabatara fertilizer njega. No rĩu nĩ magĩtuonia mbica ĩngĩ, na no wega tondũ na ithuĩ 2027 ndĩ tũtikĩrĩ o haha. Alright. Yes. Mũthenya wa ira rĩ, senator wa kũrĩa mwena wa Nyandarua, Mheshimiwa Methu, araugire atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũhagũra mũnini wa president ona ndũrarĩ ũhoro wa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kibwenzi, ũrarĩ ũhoro wa president mwenyewe. Ciugo icio we ũkĩrora nĩ ũkuona tarĩ ciama? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Nyandarua tũrĩ andũ akenu, na niĩ ndĩ ta mũyuthi. Nĩ ũkĩũĩ Methu nĩ mwanake mũnini wa mĩaka kĩndũ 32, na mwanake ũcio nĩ njamba itũ na nĩ arekire ũcamba ũmwe mũnene mũno. Gũtirĩ mũmbunge ũngĩ rĩrĩa mararũgamaga harĩa thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa Senate, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraurigire maũndũ maya as they are, because thĩinĩ wa siasa rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa maugagwo behind the scenes na kũrĩ maũndũ marĩa gũgĩtuĩkaga meho no matingiugwo ũguo mbere ya andũ. Nĩwanyita? Tondũ ona ta rĩrĩa ũkoragwo ũkiuga maũndũ ma shareholding rĩ, ti atĩ matikoragwo ho. O hĩndĩ gũgĩkwo siasa nĩ kũrĩ maũndũ ma shareholding, no mahĩtia mokaga rĩrĩ kugwo mbere-inĩ ya andũ, because there is the unwritten rules. Just like in any corporate office, there are some unwritten rules. Koguo mũndũ ũgwĩtwo senator wa Nyandarua, kĩrĩa arekire nĩ kuga maũndũ marĩa maugagwo behind the scenes, na nĩ tũmoĩ na tũĩ nĩ ũhoro wa ma, no rĩu aramũgire in the glare of cameras and everybody, in the presence of the Senate, and he has gone into record. No ũcio nĩ ũcamba mũnene mũno, na njuge nĩarekire wega, tondũ okorwo he mũndũ wanyitĩtwo guoko nĩ president na deputy president hĩndĩ ya campaign cia Nyandarua, nĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Methu. Mwanake ũcio arũgamirio arĩ mwanake mũnini, ũtangiuga atĩ mũndũ warĩ na that kind of political ĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ ihinda iraihu. Koguo gũkorwo na ũcamba ta ũcio, e njamba nini, nĩ ekĩra mũkonde atĩ to nginya arĩa maikarĩte siasa-inĩ makorwo nĩo maratũhe direction. Ta reke njũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ kwĩ wakiri, nĩgetha njoke njikie mwaro. Nĩkĩ kĩu kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri ende kũhagũra mũnini wake na ihenya ũguo, Nguga kũringana na siasa-inĩ mĩario ĩrĩa wakorwo ũkiuga? Ngwĩciria gĩtũmi kĩende kũmũhagũra rĩ, nĩ kaũndũ karĩ oho o tene, tondũ korwo warora records nginya cia hĩndĩ ya siasa rĩ, ndanaigua ũrĩa wĩ CS thaa ici wa Blue Economy hĩndĩ ĩyo 2022 akiuga kwĩna mũbango wa gũkahagũra Rigathi. Koguo mũbango ũyũ wa kũhũthĩra Gachagua ndũnoka ũmũthĩ. Ona korwo ndaneka mahĩtia, no angĩethererwo kĩũndũ kĩa kũmweheria, tondũ mũndũ ũyũ bata wake warĩ ena mu, ena following thĩinĩ wa kĩrĩma, ena numbers iria marorete ta Kenya Kwanza, makona atĩrĩrĩ, twarũgamia Kindiki rĩ, namba ciake kũrĩa Meru na mwena wa East rĩ, citigũtũigania gĩkabũ gitũ, nĩ tũrabatara mũndũ wĩna outlook nene ya Mount Kenya. Rĩu bata wake nĩ wathira, nĩkĩo aikio nja. Rĩu nĩkĩo marakĩenda kũrehe rĩu mũndũ ũrĩa mendaga initially, tondũ nĩ wakĩigua nao makiuga atĩ Kindiki was the person they wanted, no ndamitaga threshold ya kũmanengera numbers iria mendaga thĩinĩ wa Mount Kenya. Rigathi nĩwe warĩ na numbers na probably nĩwe warĩ na capital teo ya tondũ ithurano cia presidential ningĩ nĩ cibataraga mũhuko mũritũ kidogo. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, Rigathi was ticking all the boxes. Kindiki ndatikaga boxes ya numbers, Kindiki ndatikaga boxes ya the financial muscle. No rĩu thaa ici rĩ, gũtirĩ financial muscle marabatara, gũtirĩ kura marabatara gũikara gĩtĩ-inĩ, nĩkĩo akĩkorwo akĩnominatwo gĩtĩ kĩu, tondũ gĩkĩ rĩu nĩ kũ appointwo nĩ president. Yes. Wakiri Steve, Yes. hinya wa gĩtĩ kĩa deputy president nĩ ũrĩkũ? Mũthenya mũtino ũrĩa mũnene twekire 2010, I think yarĩ oversight na gũtikĩaga tũmahĩtia, nĩ atĩ twa creatire position ĩtarĩ na wĩra we constitutionally entrenched, na tũkĩ-assume atĩ hĩndĩ wa, I think nĩ drafters a gatiba mawakaga na assumption atĩ mũndũ ũrĩa agatuĩka president, tondũ nĩ araheo kanya ga kũ-nominate their running mate before, nĩ mũndũ ehokete, nĩ mũndũ mangĩruta wĩra nake, nĩ mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa enja ya bũrũri angĩtigĩra gĩtĩ, ta ũrĩa wonaga President Uhuru agĩtua kuma nja ya bũrũri gũthiĩ cira ICC, agatiga a hand over powers to the deputy president. Kwa hau pagwo nĩ gũkagĩa na wĩhoke na andũ mena wĩhokeku na mahote kũrutithania wĩra. But unfortunately tukiuga atĩ deputy president arĩrutaga wĩra ta principal assistant to the president, koguo wĩra wothe arĩheagwo nĩ deputy, nĩ president, okorwo nĩ wĩra wa gũchair subcommittees cia cabinet, okorwo nĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma development, all those are matters aheagwo hiana irarokĩtwo nĩ president. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa Uria Ruto akinyire handu iria deputy president ukaigua ndarathi kuruta mawira mangi, akauga ni arutwo ni aratunywo mawira, na akirugama nginya kanitha-inĩ kũhenania atĩ ndakanenda gũconorithia mũndũ maruta nake wĩra. Ĩyo nĩ njono njũru mũno ya gũconorithia nginya kanitha. And I think moving forward, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhave na conversation ya ũrĩa gatiba itũ ĩgũkorwo nĩ more than 10 years kuma rĩrĩa twakĩhĩtũkirie ipengee ta icio cia wĩra wa deputy president cikorwo ci very defined, tukamenya deputy president e in charge ya wĩra ũyũ na arutaga wĩra ũyũ, deputy governor arutaga wĩra ũyũ, na nĩgetha mũndũ ũcio tũkahota kũmũhold accountable. Thaa ici Ruto rĩararũgama Murang'a akauga Murang'a nĩ inyuĩ shareholder, Mount Kenya nĩ inyuĩ shareholders anene mũno a thirikari ĩno na ndĩmũhete iturwa. Mũnini wake ũrĩa ũrakĩmũteithĩrĩria makĩria akarũgama akauga inyuĩ Mount Kenya tondũ nĩ inyuĩ mũkĩheanĩte shareholding nene kũringana na mũnene wa bũrũri nĩ tũragĩbatara kĩna na kĩna. Ũyũ akauna watho, ũyũ ndanauna watho. Ĩyo nĩ hypocrisy na ũhinga ũcio nĩguo tũrathiĩ kũnina by defining wĩra wa deputy president nĩ ũrĩkũ, tondũ thaa ici ona Kindiki mwenyewe angĩaga gũthiĩ kũhũra ngita kũringana na rwĩmbo rũrĩa rũrenda kũinwo nĩ Ruto, onake ekuonithio mũrango o ũcio angĩtuĩka nĩ abanikiwe igoti rĩtirarũgamia appointment yake ta deputy president. Gũkinya igoti no rĩrũgamie appointment yake rĩ, kũngĩikara atĩa? Rĩu hau niho ndĩramenya nĩ tũgũkorwo na very serious constitutional problems na tũraciona na njĩra ĩno. Ũndũ wa mbere nĩ kũ-discuss na ndĩra expect speaker wa bunge ya kitaifa National Assembly Wetangula nĩ egũkorwo akĩheana mĩerekera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nominee aya mararehwo bunge nĩ maranĩria gũkorwo mahĩtũkĩtie ikĩro na makerwo nĩ makinyĩtie ikĩro, na gĩkĩro kĩa mbere nĩ kũmenya atĩ wĩ qualified nĩgetha ũnominĩtwo no mũhaka atĩ ona ũngĩtuĩka nĩ kũrũgama ũragama gũcagũrwo wonanie nĩ ũngĩa qualify gũcagũrwo nĩ andũ, na mũndũ ũrĩa tu wĩna constitutional mandate ya kuga kiugo kĩu no the Electoral Commission. Na nĩyo Ruto aensuĩte gũtirĩ na mwaka wake wa kerĩ nĩ wainĩrĩkĩrĩria. So ndiũĩ kana arenda gũikara gĩtĩ-inĩ kĩu eika, no ingĩenda andũ a Mount Kenya methikĩrĩrie na mathikĩrĩrie wega haha ndĩraria rĩu ta mwana wa Mount Kenya. Andũ mangĩaga gwĩbanga gĩsiasa, tondũ Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa mistake ĩrĩa yarĩ ho nĩ atĩ hatiarĩ na any gwĩbanga gĩsiasa, na hĩndĩ ĩrĩa Ruto aronire nĩ gwĩbanga arebanga gĩsiasa by mobilizing andũ a Mount Kenya hamwe, hau niho mbara yake ĩrokĩrĩire. Na mũndũ wothe ũrũgamĩte ho, ona Bibilia nĩ yugaga atĩ ũrage brother yaku nĩgetha woe igai, onawe ũrokua. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Right, ũcio nĩ wakiri Steve na twĩna Njeri mwena-inĩ wakwa arĩ we mũtongoria wa andũ ethĩ kĩama-inĩ gĩa PNU. Nĩ ngũkorwo ngĩikia mwaro twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi tũkorwo tũkĩigua woni wa aikari a kũu, na no ngwenda mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi wakinya mwena ũcio waku nĩ tũkũria mũgeni waku nĩ atwĩrie atĩ mũnini wa mũtongoria acagũrwo abatiĩ gũkorwo e royal kũrĩ president, ona ahĩtia abatiĩ gũkorwo e royal. Kĩu nĩ kũnjũrĩria Gĩtonga wa Wambũi, no kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ Tharaka Nithi. Ukiangalia maoni ya Kenya, Kenya mzima, Sinobet ikitoa maoni Kindiki namba 1, Intoprak ikitoa maoni yake namba 1, wana Kenya wakitoa maoni namba 1. Nataka kutoa mwito huu kwa marafiki zetu, watu wa Mount Kenya East, Mount Kenya West. Tuliunga Mheshimiwa Kenyatta, tukaunga Mheshimiwa Kibaki, tukaunga Uhuru Kenyatta. Tafadhali usikuje kueleza nyinyi ni watu wa ukabila. Ruto amefanya kazi nzuri sana. Na bunge na Senate kwa vile wa maono walitoa na wakapiga kura kulingana na vile walipata mambo ikiwa. Arabu turudi tena turudishie shukrani president wetu wa Kenya Daktari Ruto kwa vile aliona wakati ya wala alipewa akaona ape hii nafasi Kithure Kindiki, kwa sababu Kithure Kindiki tukiangalia Kenya mzima kila pembe. Kwa saa hii sisi tumefurahi kama vijana. Kwanza sisi vijana tumeng'ang'ania, tumelia sana Gen Z na millennials. Sisi ambao tumekuwa tuliomba kura tukapigia Mheshimiwa William Ruto kuwa rais na mpoto sasa mpoto mapu ndio saa hii imeniisha. Nimefurahi kwa sababu Mungu amesikia maombi ya wanyonge, maombi ya maskini. Kitu ya pili, nashukuru sana William Samoei Ruto mwenye ni president wetu, ameona umuhimu wa kuchagua kijana wetu ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Kindiki amejulikana dunia mzima, Kenya mzima kwamba Ni kiongozi mwenye ana ukabila, kiongozi mwenye achagui, kiongozi mwenye anajua imu yake ni kumake sure Kenya yetu imeenda mali inatakana kwenda. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa kile ametupatia hapa Tharaka, Tharaka Nithi na Meru at lunch. Ninashukuru sana kwa sababu ya maneno ambayo Ruto rais wetu alisema. Na mimi kama msomaji wa neno nimeamini kutoka leo yale maneno utaachilia ukweli yatafanya kazi. Ruto alisema ni bottom up. Na leo tumeelewa ukweli bottom up. Kwa sababu kijana wa kutoka chini amekuwa deputy president. Tunashukuru sana hapa kwa sababu yule kijana amechukuliwa, sio mwenye ubaguzi na atengani na aendangi kinyume na kiongozi wake, anasikia vile anaambiwa, anafanya kulingana na mipango ya katiba, na tunashukuru rais wetu kwa sababu ya kumchagua. Right, ucio ni woni na uge wa aikari a kuria mwena wa Tharaka Nithi. No turathi na mbere na kuoya woni waku na uge waku kwitukira nyenda citu ciothe cia ukinyaniria na koguo watwandikira no tugukorwo tugithoma kwa ihinda riri twambe tuikirie ni turacokereria ndugathi kuraya. Aya nä twacokereria o rĩngĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tũkĩrongoreria maũndũ marĩa mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuma mũthenya wa ira nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na maingĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka nĩ amu mĩaraho ya ũmũthĩ nĩrĩo mbunge ya gĩbũrũri ĩgũkorwo makĩria ĩkĩrongoreria ciĩgiĩ mũnini wa President Mwamũre Kithure Kindiki, na nĩ njũĩ wona mathaa macio makinya no tũrĩthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũigue ũrĩa ambunge nao magũkorwo hihi magĩthiĩ na mbere na kwarĩra mũbango mũgima wa gũkĩarĩrĩria ndereti kana rĩtwa rĩu. Ngũka harĩ we Kariũki nĩ amu harĩ kaũndũ mheshimiwa akugĩte ũkwendaga gũkorwo ũkĩongerera, no hena kĩũria ona kĩaumĩra nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ harĩ Njeri aroria karĩ mwana we nĩ mwahũthĩra, na ngiuga ũguo ndĩrauga ona we mwene kũrĩ hĩndĩ aririe gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro akiuga we nĩ a spent cartridge. Cartridge nĩ kĩano kĩrĩa kiumaga warathukia. Rĩu rĩ hena ũndũ ũmwe andũ aitũ mabataire manyite na nguga ũũ tondũ nĩ nyonete ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ thĩinĩ wa siasa ici, na no nyambie na kuga atĩ in fact ona mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũkanatuĩka deputy president mĩaka ĩrĩ abataire gũcokeria Ngai ngatho mũno. He should forever be grateful to God atĩ nginya all odds ũrĩa kwahanaga cithiĩte mũgarũ nake president witũ, because the president is a good gentleman, nĩ aregire nake na akĩmũcagũra ta deputy president wake despite maũndũ marĩa eragwo megiĩ Rigathi wa Gachagua nginya nĩ ambunge aya arũgamire nake na akĩmũhe gĩtĩ kĩu kĩa deputy president. No Rigathi rĩ ndahotire gũtaũkwo atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president it's a higher calling na kĩra demand wanaheo gĩtĩ kĩu wĩ behave na ũikare ta mũndũ presidential. Hau niho ngwĩciria andũ aingĩ mataramenya. Nĩgetha tũthiĩ ikinya gwa ikinya ũndũ kwa ũndũ, haha wauga atĩ president harĩ maũndũ eragwo ma mũnini wa president no akĩrũgama nake. Hihi arũgamire na mũndũ onaga ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka mũnini wa president? President eciragia atĩrĩrĩ acagũra Rigathi wa Gachagua ta deputy president, Rigathi nĩ egũikara thĩ maũndũ macio ĩkoretwo akĩigua complaints aikare thĩ we mwenyewe ecũranie na acenjie mĩthiĩre yake rĩu atĩ e deputy president anyitithanie handũ ha kũgayania andũ, anyitithanie andũ na arehe andũ othe hamwe. No ũguo tiguo gwathire, na ngwĩciria andũ aitũ kũrĩa guothe maratwĩrora thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩatũma Rigathi wa Gachagua acenjio hamwe na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ atĩ ahĩtanĩtie na hakuhĩ andũ othe thĩinĩ wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri wa Kenya, tondũ maita maingĩ angĩronire ũgĩcera na mũndũ ekuagĩra nĩ thũ yake ona rĩu kuma hau atuĩka thũ. Na in fact ndegũkũhitha na so he maũndũ maingĩ mũno, na wĩ ta mũtongoria wa kiwango kĩa deputy president, ta rĩu Kindiki, tuge andũ a kĩrĩma, Kindiki, quote and quote, atuĩka baba witũ, andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ta nyitĩrĩra o hau ha baba witũ na etagwo Abraham, baba wa rũrĩrĩ, kana twambe tũingĩre kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri kana mwerekera ũrĩa ũrarutwo nĩ speaker wa mbunge ĩyo, Moses Wetangula. Indeed, this is